Ũtongoria wa kanitha Gatoreki diocese ya Nyeri nĩguo uma na mũthĩgi wa gũtabania igongona rĩtheru rĩa mitha na kũhoera muoyo wa Emilio Mwai Kibaki. Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Approved Uthaya, mũthikabu mũnene Anthony Muheria nĩwe uma altarĩ-inĩ agĩteithio nĩ mũthikabu Peter Kĩhara wa diocese ya Marsabit na mũthikabu Philip Sulumeti wa diocese ya Kakamega. Mũtigaire Mwai wa Kibaki ararĩ mũrũmĩrĩri na mwĩtĩkia wa kanitha wa Gatoreki na rĩrĩa acera Uthaya nĩ aranyitanagĩra magongona-inĩ ma mitha. Nĩkĩo kwaya cia kanitha 12 cia parish ya Uthaya inyitanĩire na kũina hamwe ũkũngũĩri-inĩ wa igongona rĩrĩ rĩa kũmugĩra ũhoro na kũhoera muoyo wake kũringana na mĩtaratara ya kanitha wa Gatoreki. Mwĩrĩ wa Kibaki ũgĩthiũrũrũkĩrio nĩ athikabu na athĩnjĩri Ngai angĩ na warathimo na maĩ matheru. Mũthikabu Anthony Muheria aririkanire Kibaki nĩ ũndũ wa wĩnyihia wake akiuga rĩrĩa rĩothe arathiaga kanitha Nyeri ndarendaga gũtungatwo na njĩra ya mwanya kuma kũrĩ akristiano arĩa angĩ. And one characteristic we can highlight of our dear father, President Mwai Kibaki, is humility in spite of his great intellectual stature. He was simple. He never sought to display his power. He was close to the ordinary person. Agwetete Kibaki ta mũndũ ũrendete thayũ na kuohanĩra ũndũ ũrĩa arauga nĩguo Akenya marabatara kuona aingĩ ao marĩ na ũthũ ngoro-inĩ ciao ũthũ ũrĩa kĩhumo kĩaguo nĩ ũteti. Ametuachia mfano mkubwa. Alisimamia ukweli. Urithi wake kwetu ni urithi wa kutuambia sisi sote tushike, tulinde ukweli. Igongona rĩrĩ riuma mitha ng'ima o ta mũtaratara ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo kanitha-inĩ onetĩkia kwamũkĩra tiga tu atĩ gũtiuma na kũrutwo kwa matega. Mwai Kibaki ararĩ mũrũmĩrĩri woma wa kanitha wa Gatoreki kuma mĩaka-inĩ ya tene rĩrĩa athomagĩra thukuru-inĩ wa Mang'u na no ararĩ mũmemba wa parish ya Consolata Nairobi kũrĩa arathiaga mitha. Nĩ mũthia wa mĩaka 91 ya mũtũrĩre wa president wa gatatũ Mwai wa Kibaki na rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ maũndũ maingĩ ma kũmũririkanaga marĩa matigĩtwo meciria-inĩ ma Akenya ona andũ a nyũmba yake. Ngĩribotera Inooro TV Uthaya kaunti-inĩ ya Nyeri, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.